Ndongumajara twira ndeka dicigara nigetho tugani ndatige ndagika 15 batiga ngwira twa mundu cia kaithano wega acio mundu ithano aringi ndona to mazima ngemeria no ndukurikagiriria ngurikagiriria kuga atiriri kiuria kiu gore nda kugwetera kuga kana Gachagua na hinya Gachagua na hinya muingi muno haria atumia maokire makiriraga gwakwa maithori tandu mari UDA na MD wa Reruire ari Azimio kogo ni mapishanaga Rĩrĩa acokire akonfirm ũguo nĩgetha akorwo hau nĩgetha andũ mahote kũiya wega rĩ aranyita andũ a UDA ambĩrĩria kũmahũra atumia igana mambĩrĩria kũrĩra single mother erĩ mambĩrĩria kũrĩra ngĩmatwara kwa Gachagua ndamatwara kwa Gachagua gĩthikĩrĩria Gachagua rĩrĩa niĩ ngĩita maithori aurire MD akĩmwĩra atumia ta single na mena ciana ũramũria kĩ what is the problem we warĩ Azimio tũgĩkũrekera riu ari mari UDA niki uramuria ciana ici tauga ciana icio ri atumia acio macokio wira ndagweta uguo ta ni maingi tangena gutinda ngigweta no ndakuhe muhano ta onawe ri wana toma no mwako huti ya muchimari wa Jesu ahurirwo nigetha witikia ati witikia Gachagua na riki umure Gachagua magegori ite kondo mamunyetwo utiri na reka ngwire kairu twahuritwo atia kahuritwo atia kira huritwo muno dhahabu ikaraga mwaki-inĩ nigetha tuike ki dhahabu riu ndaigua muthuri akiuga atĩ muthuri na ngora kumukore kindi mwira ithuĩ tuonaga mbere miaka 30 nayo ndĩ siasa-inĩ riu mundu mudavadi areta thireti mudavadi ni thireti iriku which thireti mudavadi ri MCA wa gwake thome na rugitori na thomeri ni wa ODM kiboko kia mudavadi ri no ODM othe mena mundu reto wetangura ri acio thikinya wikiri buparanya ri undu galaga kandi ya mundu witagwo tayo wega ri acio akamaunanira othe riu menyete botiga kurekerie kakwa ithabu riu ri vision ni western agikorwo MCA wake ni wa Azimio individual rora vision ati maria mahitukite twari atiri tutikingira thirikari nimugotiga kugoma kana muguthikiriria ni gukwira uria kuri nimugoma no ndimutigire no muthikiririe ugakararia ruwiri kai gutagiathanago ni president iri bururi una gitigitikiragirwo ni andu eri nwagire kumenya kwina ngurani ya Gachagua ni deputy president na kwina president who is appointing authority riu ona tugize tukina Gachagua no angiraragire maritwa ma ODM ara no kiuria no kimwe no rari na hinya wako nominate ni Gachagua kana ni president nikire ure tukikurekeria nguri atiriri mundu mugire tutingienda Gachagua the head on na president for now tatu adwele macha kutora kule no tutikende gukinyia kirinde handu tukukira atiriri ati twina andu metagwo co-president ithuĩ twina president na deputy no menyete no appointaga no futaga andũ makingatwo ri Gachagua ri hau tari hau maka appointwo ri no mwaka thikire munene wake ararehe list akauga ino niyo ngwika atia iyo niyo nguthoma ndagikarania nake no menyete riri hari undu Gachagua rona tugerie pio kuhoreria thirikari kuhoreria thina uria wikuo tandu twendere uguo andu a mekwo James ira original ciaherire na ne amathaithaga muno no yange mokire kuthagia indo citu na maumete mwana uriku nguria atiri we kigumo na eto no ndimwe ndirenda ukana ndikara hau ri nguria ciuria muthenya umwe James aya mari mbere no ni ihiga no ni kubuja kwa duka gutiri kayo kwenda kwirwo atia guku gwakwo na mahiga ri na kubuja dukari we ni utoya ndo marutaga wira ucio wa mahiga na kubuja duka we ndu moi no tigo hinga ngo imuhono ukanagio ya kuri tuli ukaga kuya tugacenjania gukana ni goka mundu aikare mwana uyu tumubudithie mundu amekaga ate koguo twauga atiri Gachagua ena powers up to date nage agukorwo ena powers ri nage hau ekite ate ari ruto mwenye ne ugire ndacagurire uyu thutha wa kuona niwe wagirire na kimwa point akono gitinde kiriku Gachagua ci haha ri ni nyinyi cia ndu kwiyendera na nguria ndu cimahura Gachagua ri ni marainuka mucii ni mainuka nguru muno ko gututithiwite muno nginya kanitha ni makorwo ni mara mundu kana uramahura Gachagua ndahura mundu na ndene namba na mundu gutire ndu imite iti ariku kana appointaga andu nduka wira mundu niki kana president wa kana Gachagua appointaga andu ma appointago ni president ni appointaga we ona ali umenya ha tudiri kidio na kanyamugutu
he mundu ngihuraga thimu kau gatonyaga we wiki agakwira riu ri rucio kau mundu kanoke athaco ni athie ucio ni appointing ki authority koguo na thirikari ni it's just the same no menya ati njugira ati iko mari uti andu tekaga ati kwi mundu ugira ati ugora mundu akeita ri munengere mukamukanda enyitiririe nako Ruto no mwaka survive for what he is trying to do tadu no siasa cia 2027 ni ukochi ritu muno ko balance joke ngwire gutire kodo na wandike kaumoguo na ngakonekera ngiri magana maigana matano ngiri magana gacagu oya muira no uyu ngakonekera ngiri magana maigana matano Azimio ndikarikia na Ruto kuringana na historia tu ndikarikia ameka gwito niko murera amiri atanjo gukaranga imurie tando kuguru kumwe kwarira ri kwi thirikari-ini kuria kungi kwi Azimio kuria kungi kwi African Union maguru ni maigana matatu na mundu muge ni kuria uria kuria ki uria kuria bia icio no ndakwira atiriri matikarikia na Ruto tando thire tumoi thikiriria mari na Kenyatta kidai na ithe ni arikirie ni okamanyita na moi twekanu mari kana mweshimwa twekanu oka atonya thiini oka na NDP kare kirumaga akirumia itinga tukirio ni ndaithuothe tugitahikaga akiuma na Saito ti Kalonzo akiuma agithie nao moya ni mundu hatari thikaidi agoire oka atonya gwi Kibaki athuro na kindu gitagwo amomorora maciugo abo kana nyamu itagwo Rainbow Rainbow yakorwo very strong yarikia abeja guthinia Kibaki aheo riri minister wa roads abeja kuga cowboy contractors ni ngunana nao utiyo no atindikire abeja kurehero indori ndariri horo wake wa mundu second term are thina 207 nginya twage na problem nene muno twakua muno ni incitement yake acoka atiga Kibaki oigire kazi yanze ithule mutwaye twage na thina mwingi muno umumurore wothe mwake acoka oka na icungwa atugia na icungwa riu riake koguo ri ona gwe Uhuru ageretie no Uhuru ari mugi ni athimagira akarora menya tiriri ndanagerire njamba no gitio na kimwe ndamunegerie gitio na kimwe akonteirire mundu individual ucoke menya tiriri mugi ni murori mbere Gikuyu kwaga kuigua wega Uhuru agitwoya uhoro ri ni amanyitania mundu riku hau niho horo wareire tando thumu gutonya ni raithi muno no kuruta ni hinya Kenyatta atwirire uyu kuria ni kana wari ku tukinywa cai ni ndao nyuire na cai ndukanjurie ni kiwe ni andioria ni kuna ni kunywa gwate agitwara tutikana ringa mwana uriku mwana uria Uhuru oka atwira okaria kai jama ni mugo twajirwo ni kimundu giki kimundu giki muguruki kimundu giki gici ni mugwitikira jama ni mukundeithia riu thumu uria wa itheri na uyu wa mwanake ugitonya thiini witu ki ugikira kuoka tu tutie tuona mbogo ya guturuta ta muma ukunywa ndweka gwate ndurutagwo koguo ri ni nguga ati tutie na thina tutie handu horu no reka ngwire tucunga Gachagua ucio niwe mwiko ugira kambegiria kamana na karithogo tereke muthiora hanini ino BBG ri twiri gwiragitwo urona igitutwarithia atia na urona future ehana atia na igututeithia atia ta bururi na uhoro igia utogwa toka he mweshimiwa ni kwera netwo tutigekona tutigetikira moke ndurare 47% riu thaicire no uraria uraria bado no Ruto tondu niwe wigite-ini na tamu ino ahota kurikia masira maria me magoti-ini mangiaga kumukomera no ona kirikagia ri ni ambite aka violate constitution ito na the latest way ni kwaga gukorwo ena gitio kia separation of powers ni athiete agafuja opposition uria opposition ifagite no tiondo abia riu oriria oire out of office ni athire agietha andu kuma mwena wa mung'ethaniro magiuka mwena uyu ungi no genuine opposition no genuine na njire hana atia maretikira atio the guthi ku join thirikari na nio magire gukorwo magiceka thirikari na gutire mundu ruigodo uria wina responsibility ria nene ri ni munene wa bururi acio ri me handu lower
as compared to the president should know better. Mwere atiriri in short andu ni karati maranengerwo na riu ri othe ni ahutu ni karati magitirwo karati githe ti makiwe karati mundu araka mathabu kore miaka 3 ri DCS ri gakorwa ona Raila no mathabu acio areka akoiga ati no ngikare heho-ini no miaka 3 ndine mawaziri manari agokorwo mbere ndogotete na koguo haha ri hena selfish motive o uria ngukwirite Ruto ri werarora 2027 Raila aretha uria akui preserve tondu kwina change uria kumutharie thiini na ithue riu twita Wanjiku ri twagirirwo kwiyuria he setup ino ri niki tureyonera ithue yes tondu tore muthiora ri ne junior ririkana wega ri ona miaka iri ndio kane ndira inikiriria complete bado na no atwira mifango ire rathakwo ni 2027 na mucumi ni agwetire mifango ire rathakwo ni 2027 then iyo horo wigi mifango ire mwatuhete ya miaka eno 5 uri iko iyo ndiriho na nikio Ruto ararehire andu aya a ODM na aramahe treasury nigetha riria tukoria ri tukonio uri urarugamiririe giturwa kiu ri ni ng'ania na drahopu no ma succeed tondu riria maethaga kura matwirite ati Azimio ya sagurwo ri o mweri ni turi heagwa ngiri 6 koguo riu twina mweno mwe Kenya Kwanza na mweno ungi ya Azimio ri turahopu ni mako mashup manifesto icio igire koguo Wanjiku akorwo mbere ona makiria no tondu yo tio intention ya mutongoria wa bururi ri tutigakorwo twi optimistic. Number 1 uyu ni mundu wonanitie ati ndari na fata wa gwathana kuringana na gatiba ya Kenya tondu mane ati hena violation ya separation of powers mbere-ini riria acagurire cabinet ya mbere ri kwahuthikire hakuhi bilioni 1 tondu andu ni maresignire gugikorwo kwina ithurano ingi he thirikari iretha bia cia kurutira Wanjiku wira ri decision ino arekire clearly ndiri na priority ya gutwarithia bururi na mbere ni undu ukoni self preservation na future plans ya individuals as opposed to bururi hena undu tutararora haha na muheshimiwa ni agweta ati Gen Z aria mokire mbere-ini ri mari peaceful haracoka haroka infiltrators baracenjia uria Gen Z mendaga ni andu ake ni andu a mundu ucio riu nie ndiretikira ati ni andu a mundu ucio tu nie njui ati infiltrators a movement ino ya Gen Z ri makoretwo me andu a thirikari mokite nigetha mathukie movement iyo lose popularity nigetha ikorwo a passing cloud no mane ati neutralizer Kenyans are aggrieved tondu thirikari ya Kenya Kwanza yaheanire promises nene na andu marora William Ruto ri niona nitie ni njambe ngiruta wira no tondu ndahana ta kuruta wira ri ni makumusukuma na Gen Z saya ri mena hinya ni athomu and besides that they can see at the future yao ri ni iratha kuonayo koguo wewe no ikorwo ithiete the hanini but then there are very strong undercurrents tare no igwete ni maugite ati tariki 8 mweri wa kanana ri ni magoka Nairobi na ni makonia munene wa bururi ati ni moi ndathikagiriria tondu aramonetie ni araigwete uria marauga no aracoka aracagurana uria we arenda ti uria o mara proposite eke koguo ri tutikumenda Nairobi riu we mena right guthi kurahorera ona hanini tondu kuringana na information area nie de nayo tari wira turari na Ikuru kurari na Shujaz Memorial Concerts na Ikuru na Gen Z saria marokire ri marari makiri madu ko ni na Ikuru kurea yellow fever yari almost the strongest they are not satisfied koguo
andå nä matige gå tua atä threat no Raila threat no ODM kwina threat ya real ya atä andå matirahota commit cost of living andå matirakenera utongoria uria twenaguo na uria marakuo nginya human dignity na human rights citirakorwo cie metha-inĩ rĩrĩa issue ciao cirakorwo cikirorwo. Mheshimiwa, what next ndio tweke atia siguthu nĩ gĩtu na ndumo na okay, what next ndio nĩ twakigia na BBG nĩ twakigia ũrĩa maũndũ maikarĩte thaa ici, then twambia kwa ihoro 27, then what next twarehe Raila Odinga thirikari-inĩ. Maina nĩ kĩrĩa ngũra no kĩmwe na ngũra kwĩra mũthikĩrĩria ũrĩa ũratũthikĩrĩria mathaa maya twongithagia kĩrĩa yaciara na rĩu already nĩrĩkĩtie gũciara ona tikũringĩrĩra nĩ ũratecerete mwaki ũcio mwaki nĩguo tũkwongithia ona wĩko kiuga ĩngĩciara mwaki rĩ ĩconaga mwaki koguo rĩ niĩ ndiona kwĩna ũgwati bũrũri-inĩ ona hanini hapana mbere rĩu mũngĩroga atĩrĩrĩ mũratunyũrwo itĩ iraheo Raila mũnene itĩ ciake aratunyanire gwake kũrĩ andũ ake arahe mũndũ wake ti cianyu koguo mũtikiuga atĩ nĩ cianyu mũrahũthire tigano ha mũrauga atĩ mũraheirwo itarĩ noru rĩ na ndinona handũ niĩ gĩtĩ kĩu gĩa tureca rĩ mũrauga rĩ na nĩ mũraheirwo kĩ information rĩ na gĩtĩ kĩ information nĩ mũkĩrĩ na ciama nĩ very boy tagwo KJ hau rĩ na nĩ njũĩ ũrĩa gĩkĩnoru rĩ kĩu tiga gũthire mũkiuga atĩ gĩtĩ kĩu hatirĩ digital platform cikomete ha kĩrĩa gĩkontroraga kĩndũ gĩtagwo mbeca na ũririkane thirikari ĩno ya William rĩ ti macieci moigaga acha kĩrĩa njamba cia uciĩtagwo metagwo kĩrĩa njamba ciĩtaga permanent secretaries accounting officer acio no arira nao no korona ciĩcio arathi mwaka ũhũrĩre weri na kabata wa policy no ti waka hiyo acha agone handũ ana gũtura indo na ngĩtura nawe acha ngogoda kuria te brand ta mwe ngogoda kuria ta MP mheshimiwa ndukerekia ri na ndekererie kibali mwarori njugio iciarire hinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mĩaka 3 mbere ya gĩthurano koguo rĩ muthomi ũgĩ no maithũkagia kĩ kabele ndikora mutinde mũkĩenda kũria to gwĩka atĩa gũgũthia atĩa tondũ mũcemia kũrire mũkungi mũreke tũkunganĩre oro ũguo na tũcemane no tũtigatire tũgĩikia kandi citũ ciothe twĩandĩke tondũ tũkorwo twĩ irimũ koguo rĩu kandi citũ twagĩrĩirwo gũcokia rungu rwa metha twarĩrekie njamba iria maybe irarĩho thirikari-inĩ ĩyo na nĩ ciraikirio nja tũkĩinĩkĩrĩria mheshimiwa kanjuge atĩrĩrĩ na mheshimiwa nĩ agweta harĩ you see problem witũ rĩ ona arĩa matuĩka ministers rĩ the majority of them mandĩkĩte andũ aigana matũteithĩtie atĩa. You know, I don't know why you are fighting ate kuga ũyũ nĩ abutwo anga nĩ mateithĩtie u you know Raila nĩwe gũtũmĩra power Raila nĩwe gũtũmĩra power ta rĩu atonya ũguo nĩ ũkuona andũ akerĩa kwandĩka egorega mũno right now from the rumors arahũranĩra makorwo na ma PS maigana ona ta 10 kũu thĩinĩ na Raila 10 na andũ ake minister ndĩrakwa nĩ megũteithia andũ ao mekwandĩkithia wĩra aitũ mabutirwo rĩ kai matoke matwate nĩ twabutwo no twandĩkĩte ng'ania twekĩre ũndũ mũna twandĩkĩte borithi maigana ona no kũhete gakuya we ũrĩa Raila aheagwo borithi kwandĩkithia na GSO na kĩ no ũrĩa wakũhe we andũ aitũ mathiĩ obici reke ngũrĩra magetha harĩ matuĩkaga thĩ citũ agĩkũyũ exactly na mendaga kũrĩa na makabira ona he mũndũ erio ũkona mũndũ reke ngwĩre ona araka makabira akariganĩrwo nĩ arĩ kũrĩmire tarura kũrahanaga rĩ ndĩonire mũndũ ũmwe agokaga nja mheshimiwa Ngoji ndũtũteithia na ndĩamwe atĩ kũtangĩthiĩ kwĩ minister mũna agũteithie aje ndĩathire kũrĩ aje atĩ ndikwenda kuonwo nake nĩ mũgĩkũyũ take ndikwenda kuonwo na wata kũndehera thĩna are you getting it na rĩu rĩ ti andũ othe marateithagia no mũtumia ta wa minister tondũ nĩ ndĩrakĩrĩ kuo wahome kwa mĩgũnda mũtumia ũcio nĩathikagĩrĩria andũ na akamateithia ona mũnene no kuona onire mũndũ we na andũ aingĩ mũno makĩria
na neromirwo na andu ingi muno makiria ta uri rutaga wira wahome ndaragi no wira na ciiko ne rutaga riu aitu ri murauga atiriri aitu tumang'eng'anie niki matureheire kana niki matuhete ona mekuo ri mwago tuteithio na inyuĩ ri muroikio na Kenya ona inyuĩ mwago tuteithio aya uguo waigua mariari second komito kirekiriri ingenda kumahoya ma support mugambo uyu wa Gen Z tondu ni ukurehe equalization ni maria wega buga ati onacio aitu makoretwo meho ri matituteithĩtie koguo twagĩrĩirwo ku levelize kiwanja kiu nigetha ona hangĩũka mũndũ ũtarĩ witũ ri tumenye no tukuona services na agukorwo competent and suitable ni ndina problem no ngirikene kwenda kuga kaundu kamwe ndiwe ndeke mwe uyu arari horo wa Gen Z tutina problem na Gen Z thengio muno no mumenyerere akora ni mokire magitonya thiini mutigatindike na itu thiini mage kwamba ku retrieve kubanga macagurirwo hau moragirwo ki moragirwo hau wanyita ugawa andu aria andu amoragirwo na guku mwena wa gwaga kuya na kuu kiria kiri andu itu nio makuire nio moragirwo ingi koguo twina mbara ino tumenyere na andu aitu tumamenyerere muno matigaye gukorwo muko matindika kwina mbara ria muona mikora ni yokari ya kubuja na gutharia na no indo citu matharia ri mukama bagacoka thutha okay nigetha tukorwo tutiguthukia na tutikuragithia ciana citu Nairobi uga atia tukiinuka reke njuga Nairobi ri ndiri na boco nange na nireri muthio wega na njuge nitwetereire ati maundu no mekwagira no ngoiga atiriri twacothiriria mwathaniri uria wikuo ari no ngai okire gutira mwihoko uguo no riu ndu riu reira ni agiuka na kana okana na mwiri riu na na ingira thiini riu ukimenya ngoro ni kaunti teno itagwo ya Nairobi tugaga ri ndu no rai na majority riu ni okari gukimitha gugu riu ni kuharaga kama na thire uguo niguo gavana wa Nairobi aturagendete witagwo Sakaja no mundu mwa gutura pasudaga munene arehereira thirikari-ini nigetha we agikinye aiganire akujeru akiri munyoto pio ekere max ucio athire kutondi na ndaga kono ria gituri which is okay no ngakiuga ni ndakura mweri itaga nyoko ndakura maina mbere itu tarore tithu kuona hanini na mbere itu ni njaga ndakura atiri o tuthuku handu waire tuthonge na hau ri tukirire ndu itu niki kaya baina wejiri ate ithu ate tukireo andu kumuthiora uguo ariga aya thank you na ndagura tutigucoka kuitaga mwero wothe ha no ni rori gora Sakaja ona Uhuru ni tuona atiriri gutire maundu manene Uhuru ekite mbere Uhuru riko gutire Uhuru ekite riu gukite gwakira hau endaga hadi cikiarira nigetha bururi uturuta biashara uhorere maundu mari ekire ri he maria mega hakui 100% ekire para no amenye ciothe akite ciothe umuthi utiri kindu tukikuo giake na andu ni nguria njumbi atiriri mutige kuhenererio ati mundu oka kuga atiriri ni mukoyo bilioni 2 murayo kuna budget gutiri murayo ki kwanza ni kurugu karega ni mundu okuheria wa mbere umanyeta andu maina yake ndakura murimu wa kahua no urari the biggest casualty ahetwo bilioni 4 cia cheri mwaka ucio urathirire treasury ndina release release magana matano 500 million 3.5 billion irathirwo mwaka urahingwo akoro ni kuria wa iganda kuria kurakagwo flagship project irare 6 flagship ikucoberia mbuci ya Kenya gwitu Murang'a icio nacio reke ngwire kuma bilioni 6 irarengirwo maratigirwo bilioni 1 riu ndigigwa kaki bilioni 1 na ndeke ngwire baina tiga turateru kiuga ati finance bill ndiragura ruhonge toro ria ngoragwo rwetagwo rwa trade rurathire casualty na mwaka ucio urathirire over 10 billion iria itanaririzwo koguo cio finance bill iratumire ire kurizwo wego rugo tiga gwata finance bill koguo uchumi tikuga ati ni urathonga wega acha aya thank you nituro mahindire kethobe tigire hau na nitwakirwo ona maundu mangiri ati finance bill tumbite to turari horo igimo kamuthiru no rai na finance bill yaguo koguo ri mwere ona mundu akiremwo ni ndugori ni ambero njeri arauga ekai na mahiga kana ri namo tondu rumia muremo ni ndugo okay riwari tietagira muthamaki
twethi no mutambo kwa mohoro ni turokane rucio thini tafara yare kiretha tuma na mheshimiwa James Gakuya tuma na Muthiora na tuma na mheshimiwa Kiwani Ngojiri twarie rucio gwathera nyene amuikarie na murathime naguo tukutondu gitumagwo Kenya ni twihoke thayo wa mwathani. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Kameme TV, tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda ria gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria ni gucokia ngatho